Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩragũtũnga rĩrĩa waingĩra thoko-inĩ ĩno ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩhera kĩũru na ngi nyingĩ iria nĩ kĩonereria gĩa gĩko kĩrĩa kĩrĩ thoko-inĩ ĩno. Gĩko kĩrĩa gĩtũmĩte endia na agũri gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Thĩna ũyũ ũkĩoneka gũcũngĩrĩrio nĩ kĩoro kĩrĩa kũratuĩka nĩ kĩagĩte wa gũkĩrũmbũiya kuona nĩ gĩtiganĩirio kwa ihinda. Nĩ cioro mũrukĩ ũkaga o gũkũ na igoti nĩ tũrĩhaga na tũrakarĩte mũno. Gũtirĩ hĩndĩ kĩoro gĩkĩ twagĩrĩire gũthambagĩrio o mũthenya o mũthenya tondũ igoti nĩ tũrĩhaga. No moire igoti tũkĩrĩhio license magĩcoka magĩtũtiganĩria. Na license twarĩhire tene na magĩũka matirĩ macoka gũkũ rĩngĩ gũka kũrora ũrĩa gũthiaga na mbere. Thengia ya ũguo, wagi wa maĩ ma gwĩthamba moko ona kana gũthambia kĩoro gĩkĩ ũgakorwo ũkĩongerera ũgwati kũrĩ onjoria kuona no manyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko. Na maĩ tũtirĩ na thoko na ndĩrĩ maĩ. Nĩ kũrendio indo cia kũrĩa gũkũ no kũrwara nda tondũ wagĩthiĩ kĩoro ũrethamba nakĩ? Ĩ ndũracemania ngiuma kĩoro ngwĩthamba na ndũĩ? Gũkĩrĩ ũguo, onjoria aya nĩ mathingatĩte thirikari ya Nyandarua kũmatungatĩra kũrĩa mahete thirikari ĩyo mũkana wa kwaga kũruta igoti angĩkorwo ndĩkũiyũkia makaya mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.